tafarira itu rucine ruru rwa muthenya wa umuthi na nimwihoko wakwa ati ni uthiite na mbere na kurumanira hamwe na ithuĩ na makiria tuyuke riu gutiri ha tafarira itu ya muthenya wa umuthi ni twacokereria na ndenda twarĩrie ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhutia andũ na njĩra nene na makiria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ti ũhũthĩri wa kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ kana gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ maingĩ makoretwo makĩhanĩka mwĩroreri wakwa na rĩu ningĩ andũ magacoka kwĩyũria gũgũcoka gũthiĩ atĩa ririkana nĩ gũkoretwo nginyanagia na mbura nene ya mũiyũro ĩrĩa yonekanĩte gũkua andũ na gũcũngĩrĩria ikuũ aingĩ makiuga atĩ mbura ĩno ĩraumire kũ nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩirie mbura ĩno ĩkorwo ĩkiuma ũguo haha ndĩna riboti ĩmũrĩkĩtwo na ĩkaheo warie na njĩra nene ĩgiĩ andũ megwĩtwo atongoria arĩa tũgĩkorwo tũthurĩte kũrĩa kaunti-inĩ amu nĩkwĩrĩkanĩte atĩ kũrĩ makoretwo na kĩrĩa tũgwĩta atĩ nĩ kũhĩtũkia na kwandĩka na gwĩkĩra irore indo ciĩgiĩ ũkorwo wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ti climate change na maũndũ macio mothe no angĩ ona matiramenya nĩkĩĩ marekĩra irore magoka kũmenya baadaye haya nĩkĩĩ gĩkĩ twacainire ngirimiti ĩno twacainanĩire nĩ yakuga atĩa maũndũ macio mothe tũkorwo tũkĩmarĩria na njĩra ĩtheranĩte na rĩu ningĩ tũcoke tũkũrore nĩ njiguĩte rĩtwa rĩhũthĩrĩtwo mũno onawe nĩ njũĩ nĩ ũrĩiguĩte rĩtwa rĩrahũthĩrwo makĩria ona gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ũhoro wĩgiĩ kũndũ gwĩtwo riparian land mĩciĩ kana kũndũ gũkũ kũretwo riparian land nĩ kũndũ kũhana atĩa nĩkĩĩ gĩkuo na rĩu ningĩ tũcoke twĩyũrie waya gũkorwo mbura ĩno yothe ĩkura tũgacoka rĩu tũingĩre atĩ nĩ twaingĩra tũkore atĩ twĩna ng'aragu tondũ itomboya citũ itinakorwo igĩkĩrwo maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire macio mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩaranĩria ĩtĩkĩra gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri kũrĩa mwena wa YouTube na Facebook tũrakinya kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV ndikwaria rĩngĩ rĩakwa Kariuki wa andũ ati mũgeni wakwa nĩarĩkĩtie gũkinya karibu sana. Asante Kariuki. Good. Thank you. Thank you muno nĩ hosting ofu muthenya wa umuthi. Na nĩ ndakena nĩ gũkorwo rĩrĩa tũraria marĩa matũrigicĩirie kĩu nĩ gĩkoragwo gĩkeno gĩakwa kĩnene. Nĩ na hau nĩ ũkenaga kamweke gakwa kũgeithia mwĩroreri witũ rũcinĩ rũrũ tũtanakĩingĩra ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ karibu. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Mũthingi TV rĩtwa rĩakwa njĩtagwo David Wakogi niĩ ngoragwo ngĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na ningĩ ngoragwo ndĩ mũtaaramu wa itomboya iria cikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ. Correct. Asante. Rĩu tũkĩambia na ũhoro wĩgiĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie twambe tũranie atĩrĩrĩ bata wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ kĩĩ? What is the need of gũthaitĩra our environment? Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ gĩa bata mũno nĩ atĩ kũrĩa tũikaraga nĩ gũkoragwo na marĩa matũrigicĩirie kana maũndũ ma environment. Good. Na harĩa tũikaraga nĩ handũ ha bata mũno nĩ gũkorwo rĩrĩa twaga kũhathaitĩra nĩ ithuĩ tũkoragwo tũgĩthũkia ithuĩ mĩĩrĩ itũ na ũrĩa Ngai atũmbire tũikarage nĩ gũkorwo mũndũ ndangĩikara kũndũ gũtarĩ mĩtĩ na arĩa maikaraga kũndũ gũtarĩ mĩtĩ ũngĩ compare mĩtũrĩre yao na arĩa maikaraga kũndũ kwĩ mĩtĩ life expectancy kana kahinda karĩa mũndũ akoragwo agĩtarĩrwo no atũre thĩ ĩno gakorwo ke igũrũ kũrĩa kwĩ mĩtĩ gũkĩra kũrĩa gũtarĩ mĩtĩ. The other thing nĩ atĩ ũhoro wa kĩndũ ta maĩ marĩa tũnyuaga tondũ mũndũ okĩra rũcinĩ hena elements igĩrĩ akoragwo akĩ-interact nacio ya mbere nĩ rĩera rĩrĩa mũndũ ahihagia ĩyo ĩngĩ nĩ maĩ marĩa mũndũ anyuaga koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrathaitĩra marĩa matũrigicĩirie tũrakorwo ithuĩ tũgĩthondeka mĩĩrĩ itũ na mĩtũrĩre itũ tũkĩmĩthondeka. Correct. Haya nĩ tũingĩre ũhoro wĩgiĩ he handũ ha gweta ha bata mũno na ngwĩciria nĩho andũ aingĩ makoragwo makĩũrania ciũria mũndũ wĩikaraga kũrĩa kwĩna mĩtĩ nouga lifespan yake nĩ ndaihu gũkĩra mũndũ ũrĩa wĩikaraga kũrĩa gũtarĩ mĩtĩ tũkĩhoro wĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ. President nĩ augĩte arĩ na itanya rĩa mĩaka 10 yũkĩte tũkorwo tũhandĩte 15 billion trees in this country. How possible is that? President witũ ena kĩoneki kĩnene mũno na kĩoneki kĩega nĩ gũkorwo rĩrĩa twagĩaga independence kana rĩrĩa twagĩire wĩyathi mwaka wa 1963 forest cover ya bũrũri wa Kenya yarĩ 10%. 10%. That was 1963. 1963. Yes. Mĩaka ta 10 mĩhetũku our forest cover was only 3%. Nĩ kuga gĩcunjĩ kĩa mũgwanja harĩ igana nĩ kĩathiĩte. What do you mean? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ nĩ marĩte mĩtitũ na mĩtĩ ĩgatemwo mũno. Correct. Koguo rĩu kĩndũ kĩmwe kuma rĩrĩa twarĩ na president wetagwo Mwai Kibaki gũthiĩ nginya haha rĩu twĩna president witũ ũgwĩtwo William Ruto, Daktari William Ruto nĩ gũkoretwo na ũhandi wa mĩtĩ mĩingĩ no rĩu president ũrĩa arekire nĩ kũ accelerate ũndũ ũcio na kũratuĩka nĩ kwagĩa na national target ya 15 billion trees
na thĩinĩ wa national target ĩyo rĩ ũrĩa president arauga nĩ atĩrĩrĩ ti thirikari ĩrahanda mĩtĩ ĩno nĩ ithuĩ ta a Kenya tũrahanda mĩtĩ ĩno na nĩkĩo ũrona president ũyũ nĩwe wa mbere kuga atĩ kwĩna mĩthenya ĩrasetwo aside ĩgakorwo nĩ national holiday no ti ya gũthiĩ gũikara mĩciĩ nĩ ya gũthiĩ kũhanda mĩtĩ. Atĩrĩrĩ Wakoge tenda to elaborate mbica ĩno in a bigger picture. He mũndũ ũreyũria president nĩ holiday aragire gũtũhe holiday ya kũhanda mĩtĩ. So urenda kuga in the mind of the president harĩ na kĩrĩa onete. President he kĩrĩa onete. There is this 7% urauga ĩrĩa tũngiuga atĩ nĩ icũngĩrĩirie maũndũ matiganĩte nĩ ũndũ wa kũrengwo kwa mĩtĩ. Will 15 billion fill this 7% na yongerere? 15 billion nĩ kuongerera mũno makĩria. Twina mabũrũri ta Sweden, mabũrũri ta Japan. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Sweden, forest cover is at 70%. Uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ bũrũri no ũkorwo na actually Sweden tio a mbere kwĩ mabũrũri ta Armenia mena mĩtĩ mĩingĩ mũno twĩna bũrũri ta Africa twĩna bũrũri ta Gabon forest cover nĩ over 80%. Over 80%? Yes. Kũu rĩu rĩ ũrĩa president witũ arauga nĩ atĩrĩrĩ twĩna space ya kũhanda mĩtĩ tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana gikoragwo gĩgĩrwo arable land kana kũndũ kũrĩa kũngĩhandĩka ĩyo ĩngĩ yothe nĩ ĩrĩa ĩtagwo arid and semi arid land ASLs. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ kũu nĩ kũndũ kũmũ mũno ta rĩu ũngĩrora igũrũ wa Equator wa bũrũri wa Kenya kũndũ kũingĩ gũkoragwo gwĩ kũmũ kũndũ very dry. Thaa ici bũrũri witũ ũroneka wĩ green ta rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta Kajiado ũthiĩ kũndũ ta Narok nĩ kũu thaa ici koretwo buroti maguta tondũ nĩ kurĩte no hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa kiangazi gũthiaga gũkoma biũ. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ tũtangĩhanda mĩtĩ bũrũri witũ no twage gũkorwo tũngĩhota kũ achieve maũndũ marĩa mareka tondũ president to mĩtĩ araiga tũhande president nĩ ararora akona atĩrĩrĩ ũcenjia wa rĩera rĩ ũguo tũkoretwo tũgĩkorwo twĩna drought ũhoro ũcio nĩ ũgũthira twahanda mĩtĩ ũrĩa mbura ĩkoretwo ĩkĩũra na rĩrĩa yora ĩgoka na rĩrĩa yacoka ĩgacoka na nditi nene mũno ũhoro ũcio nĩ ũgũtuĩka wa gũcontrolĩka. Ũndũ ũcio ũngĩ mĩtĩ-inĩ nĩkuo tuonaga irio citũ ta rĩu thaa ici rĩ Kariũki rĩ nĩ rĩwĩrĩga gũcemania na njũkĩ nĩ rĩwĩrĩga ũgĩthiĩ ũguo na njĩra ũrĩa tene tuonaga njũkĩ ũkaigua njũkĩ cihetũkĩte nĩ ciorire tondũ mĩtĩ nĩ yatemirwo kuo mazingira maitũ nĩ twamathũkirie. Kũu rĩu ũrĩa president arauga nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũcokanĩrĩre itũ ta Kenya tũhande mĩtĩ na mĩtĩ ĩno rĩ twahanda rĩ to ũhoro wa gũcenjia na to ũhoro wa rĩera ũgũkorwo ũgĩcontrol nginya irio citũ ciumaga kũu. Ta rĩu ta wĩcirie ũhoro wa matunda tondũ president ndaraiga atĩrĩrĩ hae ndaituo mĩtĩ ĩno president nĩ arauga atĩrĩrĩ nĩ tũhande nginya matunda. Ta rĩu bũrũri wa Kenya rĩ nĩguo tũkoragwo tongoretie Africa ng'ima ũhoro wa ũhandi wa avocado nĩwanyita thaa ici twĩna matunda maretwo hass avocado matunda mau thĩinĩ wa mabũrũri ta Europe ũngĩthiĩ ũrore supermarket avocado ĩmwe no ũkorwo ũkĩmĩgũra nginya ciringi 500. Kũrĩ president ũrĩa arauga rĩ ta ũhandi wa mĩtĩ ũcio nĩ ũroka na baida ĩngĩ nene mũno tondũ nĩ ũroka na maũndũ ma food security nĩ maroka na ũhoro wa gũtheria maĩ nĩ maroka na ũhoro wa gũtheria rĩera tondũ rĩera mũtĩ kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo na bata naguo mũnene mũno ta rĩu gĩkũyũ nĩ kũrĩ mũtĩ mũnene mũno wa mũgumo ũcio to ũkorwo ũkoragwo hau ũkĩũmbwo nĩ nyoni kana ũgĩakwo itara nĩ nyoni mũgumo ũcio nĩ ũteithagia gũfilter kana gũtheria rĩera rĩrĩa rĩ gĩkũyũ. Ũndũ ũcio ũngĩ mĩtĩ nĩ ĩgeragia gũcontrol soil erosion. Ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩrĩa kũroire mbura nene mũno tĩri mũingĩ mũno ũrĩa ũretwo productive soil ũrĩa fertile soil cia gũkorwo iria tũkorĩa tũhandaga tĩri mũingĩ nĩ ũrakuirwo nĩ maĩ na ũratwarwo Indian Ocean. Ũguo nĩ atĩrĩrĩ at the end of the day imera nĩ igũtuĩka affected tondũ tĩri nĩ ũrathiĩ weakenetwo tondũ nutrients tĩri ũrĩa wĩna nutrients iria cirabatarĩkana ũrĩmi-inĩ nĩ irakuo nĩkĩ kũu rĩrĩa twahanda mĩtĩ no tũrarigĩrĩria ũhoro wa soil erosion. He handũ wa gweta hega mũno he kĩndũ gĩgwĩtwo climate change na climate change nĩ ũndũ wonekanĩte gũkorwo ũhutĩtie andũ na in fact ndonire nginya gũkũ president Ruto nĩ areta kĩgomano gĩa climate change hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo climate change gũcenjia kwa rĩera mũndũ ararigwo atĩrĩrĩ rĩera rĩrĩ rĩracenjia atĩa what causes rĩera rĩcenjie nĩ maũndũ marĩa tũreka nĩ kwaga kũtũgũra ũhoro wa kũrenga mĩtĩ nĩkĩ kĩracũngĩrĩria this climate change and the repercussion in the next 5-10 years cigũka twathi na mbere ũguo.
hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire thĩ ĩno rĩ, o ta ũrĩa mwaki wa nyũmba ĩno hĩndĩ ĩrĩa mĩakaga nĩ onire atĩ no ekĩre roof, na roof ĩno wĩra wayo nĩ atĩrĩrĩ, kũngiura tũtingĩũrĩrwo, riũa rĩngĩara mũno rĩtingĩtwarĩra, nyoni ĩrahĩtũka haha ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩtwĩ affect haha. Rĩu ũguo nĩguo Ngai ombire thĩ, na rĩrĩa ombire thĩ ĩno rĩ, agĩkĩra riũa na agĩkĩra thĩ, gatagatĩ ka riũa na thĩ ndiekĩrire ceiling kana roof ĩno, na ceiling ĩyo rĩ ĩkoragwo ĩ nyamũ ĩtagwo ozone layer, na ozone layer ũrĩa wĩra wayo nĩ atĩrĩrĩ, riũa rĩngĩũka thĩ kuma riume harĩa rĩrĩ, hinya warĩo ũke nginya gũkũ thĩ, ona tũtingĩraria ndagĩka, ithuothe tũngĩcura tũthire. Koguo rĩu ũrĩa ozone layer ĩkaga rĩ, ĩcokagia hinya rays imwe kana hinya wa riũa ũtuĩkaga reflected back kũrĩ rĩo. So hinya wa riũa wa gũtha ozone layer ũngĩũka ingĩra into the earth na ũngĩũgacoka, ũcio ũyũ ũcokaga nĩguo mũingĩ. Koguo rĩu rĩ ũrĩa gwĩkĩkĩte rĩ, maũndũ marĩa marathingĩrĩria ũhoro wa ũcenjia wa rĩera nĩ ũndũ wa mbere, emissions iria tũreka na mafactory maitũ, ũgakoraga ndogo iria iraima kũu nĩ nyingĩ mũno, ngari citũ rĩrĩa tũracihũthĩra igakorwo nĩ iraruta ndogo nyingĩ mũno, na ningĩ tũgakorwo na ithuĩ maũndũ marĩa tũreka maingĩ nĩ marathũkia. Rĩu koguo ũrĩa tũreka rĩ nĩ atĩ ta rĩu thaa ici ũngĩanjia kũhũra gũkũ igũrũ na mahiga kana na mĩcumarĩ kana na matimũ nĩ gũtũra. Koguo rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrugarĩ ũrĩa ũroima kwĩ riũa ũkoima wĩ mũingĩ mũno ũgoka gũkũ, na rĩrĩa woka gũkũ rĩ ũgakoraga nginya indo ta nĩ twagĩa na drought, ũgakoraga nĩ kwagĩa na hĩndĩ ya kwagĩa ng'aragu nene mũno, ũgakora rĩmwe mbura nĩ ĩraikara mũno ĩkiura. Koguo rĩu rĩ, and I think we've experienced that as a country. Exactly. Rĩu rĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũrugarĩ mũnene mũno rĩ, ũcio rĩ gwĩ kũndũ kũmwe kwombirwo nĩ Ngai, kũndũ kũu kũmbĩtwo kwĩna ta North Pole na South Pole, na ona thaa ici tũkĩaria ona gũkũ closer home, thaa ici ũngĩ-drive kuma Emali ũgĩthiĩ Loitoktok, mũndũ nĩ onaga Kilimanjaro, na ũngĩrora kĩrĩma kĩu tene gĩakoragwo gĩkabĩtwo nĩ snow gĩothe. Mount Kenya he hĩndĩ njĩra ya kũgera bara ĩno ya Nyĩrĩ ngĩthiĩ ngĩgera na kũrĩa ũguo Timau, kĩrĩma kĩu ũngĩkĩrora gĩtirĩ na snow na nini, tondũ ũrĩa kũreka nĩkĩ he nyamũ ĩtagwo glaciers, icio nĩcio iria cikoragwo na snow nyingĩ mũno kana ice ĩyo, rĩrĩa kwagĩa na ũrugarĩ thĩ cithiaga imeltĩte, na rĩrĩa cia melt nĩ kuga rĩu maĩ mau mathiaga ice ya melt ĩtuĩkaga maĩ, rĩu rĩrĩa ya melt rĩ maĩ mau makora, na maĩ mau mora rĩ ũgathiĩ ũgakora rĩu nginya njũĩ nĩ ciahũa, tondũ ũrugarĩ ũcio ndũra affect tu ice ĩyo atĩ ĩkamelt, nginya maĩ evaporation rate ĩgakorwo igũrũ mũno, haya mbura ĩgacoka ĩkora, rĩu ũgakoraga rĩu nĩ kwagĩa na kĩ ũhoro wa ũcenjia wa rĩera. Na ndĩ mũmaku mũno tondũ ũrĩa gwekĩkire nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ gwatuĩkire gwĩna mbeca cikũheanwo cia bank, ciaheanwo cituĩke cia gũthiĩ thirikari-inĩ cia matũra. Koguo rĩu thirikari cia matũra nyingĩ rĩ nĩ ciateng'ereire kũhetũkia mawatho maretwo climate change bill, na climate change bill ĩrĩa ĩreka rĩ rĩu nĩ kwĩharĩria, nĩ ta wĩrwo atĩrĩrĩ, na haha kĩanda rĩ haha hena mũndũ ũraheana mũcere, ũthiĩ na bucket no ndũnamba kũmenya conditions ciake, rĩu mambire gũthondeka mawatho mau. Ta rĩu thaa ici out of the 47 counties in the Republic of Kenya twĩna climate change committees 47 iria irũgamĩrĩire county ciothe. Rĩu icio rĩ rĩu andũ arĩa maapointirwo rĩu maikarĩte ũguo aingĩ, ti county ciothe no county nyingĩ maikarĩte ũguo metereire maheo mbeca cia climate change, not initiative ithuĩ tũroya ya rĩrĩ tũkũhota kũmitigate climate change atĩa county-inĩ citũ, tũkũhota kũmitigate climate change atĩa matũra-inĩ maitũ, because the most important thing nĩ andũ mambe meko kĩndũ ĩtwo civic education, mamenye atĩrĩrĩ matuĩke empowered, na matuĩke mamenye atĩ climate change rĩ ti andũ ũreterera, ti andũ ũreterera moke makũrehere change, you are the change yourself in the climate change debate. No anyita tondũ rĩ thĩinĩ wa climate change rĩ andũ acio rĩu maikarĩte, ũngĩrora counties nyingĩ maũndũ nĩ makomire, andũ acio mekirwo induction thĩinĩ wa climate change committees, rĩu makorwo metereire ũguo mbeca cia climate change ciĩke atĩa ciũke. He handũ hega watugĩtĩria watwĩra atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ the wrong way due to climate change, he maũndũ tũngĩona. Wa mbere no tũgĩe na very prolonged drought, ĩikare for very long time, tondũ rĩu nĩ yacenjia nginya patterns cia ũrĩa koguo nĩ kura. Number 2, ũke kũgĩe mbura
handu tuke mbura ya kimere tuke mbura ya muniko na mbura ya hathara kitwambia hau recently we've experienced that aruhongero rathiro wari na rukauga atiriri ni gukura mbura na mbura no ni gukorwo inene akwikwa mbura no nene yukite ni undu wa climate change no twitikanirie hau ati ni kumana na uriere ricenjetie nikio tugite na mbura nene excessively than the way it should be. Thiini wa mbura ino ikoretwo kiura ri he maundu meri hena kindu gitagwo climate change na he kindu gitagwo climate variance. Climate variance ri ni mahinda gucenjia ugakora imera ni ciracenjia. Correct. Imera rimwe ni cicenjaga taru mbura ino twinayo he mbura yo iritete ino 1927 goko bururi wa Kenya. In fact hindi yo twari rungu rwa mbeberu twari rungu rwa mkoloni na hindi yo ri andu maheagwo maitagirwo irio na ndege ikahetuka ikamaerekeria irio kuria mari tondu andu aingi mari so displaced ko mbura ino tiyo ya mbere yo ira ko iyo tungirora ri muno ni uhoro wa climate variance more than climate change. Undu ucio ngiri uhoro wa climate change ri ni uhoro uria riu tukoragwo tukiuga atiriri kimera rita riri ni kiora tondu ona mugikuyu ni ari na imera mugikuyu ni akoragwo akimenya atiriri tau tukiingira mweri wa kwanja mweri wa July niguo wetagwo mweri wa heho gatano. Good. Riu ri thaici ungirora heho agirwo kana heho gatene ithuĩ ona tugikura tutiwe January ni mweri wa mbura twene mweri wa riwa ihiũ tondu haha December niho twamenya ni kwina short rains. Exactly. Correct. Exactly. No riu ri mahinda maundu mau ni macenjirie riu iyo ri ucio ungithi utwaranite uguo gakoraga imera ni ciora gatano ri. That is what we are about climate change. Ni uguthi ugakora ni kuira mbura ya muniko tere raidire mbura yo most of the time iria wega ni maundu matagwo climate variance nimo mareka atia. Yes. Undu ucio ungi njugi atiriri thiini wa climate change hena maundu mangi ningi maho maguo ukorwo makirorwo because climate change tia kindu tu ki andu aria makoragwo magithaitira maria maturigiceirie. Climate change bado ni ikoragwo ikirora riri kana ikirongoreria undu witagwo miako turaka atia rau he kaundu gwetire ka riparian land na kau ni ngwenda gukaririria haya tukite wega tukarora atiriri uhoro wa health how prepared are we tondu ta riu thaici ri hena mirimu mwe ukaga ni undu hindi ya kwina uigu ria kwina mbura mirimu ta homa ari itwire hariria atia ri uhoro ucio hindi ya kwagia na riwa inene uhoro ucio ta riu for example ria kwagia na mbura nene muno laguna kana drought ya ikorwo iguru muno he kindu gikikaga ni kugiaga na mirimu especially the rural community ni magia ya malnutrition irehagwo ni kwaga irio kana kwaga thiini wa thirikari itu igakorwo ira prepare mehariri. Haya the other thing ri ungirwa taru ministry ya interior na ministry ya defense yo woka ri ni atia mareka how prepared are they? Correct. Tota riu ri tene ni ndonaga ni gwakagwo gabions tene ni ndona ni gwakagwo sand dunes na kiria magithondeka na kiria umuthi uyu ri ni tuonaga cigiako. Good. Atogweto aya aria kamitici ciathondekirwo cigie kindu gigwitwo maundu ta macio atiri mundu ugwitwo wako niki kana no andu ma selectirwo uguo na nikio ngwiciria ici makiri nduma-ini makirigwo what next tondu I believe kamiti igiathondekirwo ni environmentalist twite aya nio andu moyo uhoro wigie utaramu wa kindu gigwitwo environment then they should be in the committee no riu ri no atariria uga kuri na kundu kungi andu no ugo metereire mbeca cia World Bank ugucoka riu guthiete in such countries then twina uga munene muno ri ni ati ithuĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ri tukoragwo twi na kindu gitagwo culture ya political tokenism haria bai atetiri makoragwo magikuri ward tondu hihi ni wathire itura riaku ukiuga thurwo kana hihi ni wathire ukiambata marori ma manene ukikidance wega muno riu gagituika riwe tondu wi loyo kuri we ri we no ukuheo wira uriku the best token. So now what is happening is